tugicokereria kwina meciria maingi muno mehatha mune njui tukorwo hena mundu urauga ati ona kontu gucoka maundu macio ma counties ifute andu itondo ikorwo wage bill maroya kindo 70 current kuragi ukate uhoro wigie 70% na no ciringi 30% ya uthi wa nambere ningi no gwitwira atiriri hitanathi ati kuratwika mundu wothe uroria wira thiini wa thirikari gutire permanent and pensionable marithiaga miaka itatu gucia na muthuri utagwo kirogo ndironire akiuga na kirogo ndukamuone umone TV ni wicirie no arikari aku ndamuonia ndarigwo he ni mundu mugeni ndona kana hindi ambiriria gwiciria maundu macio ti mukuru undu atangituteithia ta bururi no ni mukuru undu ni oi haria tumite na haria tungienda guthie koguo ukigwa kiugo horo wa contract hiring umenye undu uyu uri kuo tota CS ni makomena contract CS ni miaka aheagwo contract ni president na nikionaga ona are muno wira no gufutwo na gutiri marigu tondu ahetwo wira arute kwa kahinda kana are muri uhoro ucio akaigatwo na noguo PSS kienyo kiamo kiao maretwaga CC acio now CAS CS kwa janu ni assistant cabinet assistant secretary do gatagati-ini ga CS ni taria mari assistant ministers gatagati-ini ga CS na PS ari rungu wa CS ndari gatagati-ini kao rungu wao ni ta ni ta assistant minister mari hotene na no ni kitigi na kugia contract kuria kuingire thirikari-ini ri ni kwandikirwo kwikiritwo maundu ma contract performance contract kana performance contract ni iri kuo ona kuria bunge ri kiria ukoragwo rimwe tugithie gutindika ukona bara ciaumira tukerwo horo wa michara na house allowance ri ni tondu he biru iri metha iguru tukoretwo tukigeria kumihitukia niguo andu makorwo magikirwo contract quality ya wira improve wira wa nginya wa bunge improve na andu makorwo makimenya atiriri ha ndi gutura ta kahiga ira wa Nyeri ha ti handu ha gutura miaka nenda miaka rudi guturio ho ni tondu wa wira uria ndiraruta tondu hagite atiriri ndage mundu itu ndamwandikithie ndathie toro agwitura hau na ndakauma nginya ria gwaku koguo riu ni ku thirikari ni nawe kauga atiri kumanagia na haria turiri riu tukwenda contract no horo ucio no mwega ni tondu umenye twerekeire turerirwo pension ira turariha ni 8 billion shillings na arutani matie marariho kanyama ara magothomithia agikorwo na mari oho metereire ukariho ciao agikorwo budget kana biro ya pension ni kurite na njira yo ri njira imwe ya kumenyerera matuko maria maroka gutikanage kiundu gikiri ni kwambiriria gwikira andu into contract tondu thirikari bururi no korwo na andu aingi akuru marenda gu supportwo tariu turerwa atiriri 70% 75% ya population ya Kenya ni andu anini umenye ni magathi mari akuru uguo gutwike 75% ya andu a Kenya ni ari akuru maga supportwo nu ni makahota gu supportwo ni andu aria makoro mari anini tondu ni guthiaga uguo kona tariu China marageria kuringiria andu magie ciana Hungary the same nona wa iretu ndirerwo mareterio apartment India tondu arume nao matirona iretu akohi correct koguo maundu macio ni tondu woguo ri kona ni hakinya handu hagarukano riu ihana uguo no riu gakore hana gachoka ihana inverted hindi atuika inverted ri andu aya nini makahota gu support population nene andu akuru maundu ma thirikari ni ikagia maitho na to riria marikuo ni nginya matuko maria magoka tondu wira wa thirikari ni kumenyera koguo mundu roria kawira amenya ni miaka itatu no uture uri contract ni icon urauta wira na ni renewable to ni contract renewable kiria kiriho ni atiriri kiria gigutuma uyumo wira na kino kinya ki define wega niguo hatikano ke mundu malicious afute andu na akorwo hari na merit retirement no miaka 65 retirement ndirahutio yo no ukurire thirikari miaka 65 na ni kwabate 70 tondu gukiri andu mangiteithia mai na miaka 70 ningi ungiona kigio ni bill ya pension kabandu maikare ukiri mariha muchara gukira inuke agai gukorwo kwira arauta na uramuriha na ti productive koguo maundu macio na mekagwo hindi ciothe mekagwo uguo uhoro wa mbeca ici wa gweta uhoro wa andu gukorwo mari aingi mawira-ini ri na no ratora na ndeto ya contract ri
no nyende hindi ciothe ukiaria horo wa 30% na 70%. 30% gukuria, 70% ukoria 30% ura kurathie thikũ ici ni 30% niyo irakuria, 70% ni mahũthĩro uguo uka hindi ciothe hari model ya CDF. Umenye CDF mũmbunge akiuma eheraga na andũ ake othe ona no contract ucoke rore maundu maria koragwo hingitie matari mbigiga uti kindu kimachuhirire urore model weyo umiguthithania na county government tondu mario ku governor uri ukahota ku replicate ndangihota entirely no uri ukahota gukuhiriria model ya CDF ndirakwira akauma governor atuike president agakiria ki okiria arariaga atana korwo ari governor to mundu agiaga ndaigire anagiaga igirire wagia keri no ya kurehera hathara koguo angihota kunyihia mahũthĩro maya ma 70% ona athie 50% kana agarwanie athie 30-70 ndirira gukwira maundu maria ngavana ucio angika rugongo rwake gutiri mundu ngicoka gukaria cia mundu ucio na ni ndeto ciagire gukorwo igicirio tatanjira tondu niguo ningwenda ucokie ciuria cia haha conversation ya amwanyu ndirona makiaria ta matahana aria marari gwitu no kanini wacokire Nyeri kwanyu Ndaragwa wacokire anga Kiara ni Nyandarua Kirinyaga gutiri Laikipia gutiri Murang'a ngwiciria gwacokire Wanjiru Wacege itiria ciatumia ciatumia Kiambu gwacokire anga Icung'wa Judy Jomo na Moses Kuria uko ndirahetia muno ngeuria atiriri mundu witu conversation ya maundu maria marateithia tuthurogwa kirwa atiriri twina kura milioni 7 mundu okia twire uria no we uraigat we urokire tondu kwina ungi uraigatiro ngeuria atiriri muheshimiwa ni twikiraga thogora hari mbeca icio uragweta ri thogora kuga atiriri taru Nyandarua mwe na kura cigana kindu kura 300 kana gwiciria Nyeri kura 400 Kiambu ni milioni gwiciria Murang'a ni kindu 500 ngeuria atiriri tugithie 2022 mwekwaga korwo egiteine miaka 36 ni twagire gukorwo tugikira thogora kura kana ni mugikuyu kana ni mundu tari mugikuyu kuga atiriri we urenda kurirukia federal ya bururi ri ni urenda kura citu 400 Nyeri ni tukwandikanira kaundu gaka na gaka we governor ri otaguo weta Kioni ri otaguo no hihi guikagia kura tagitiro ni kwe gutumite hihi wageria kuona uthii wa na mbere na miaka ira tukoretwo twiho kahua ni gathirire macani ni mathirire kwanyu waru ndire citagwo dusra mutheca itu ngunia ngima ikuagwo ni arumia 6 kiongo eri gatagati eri mutingo eri iyo ni ibatie ko eri conversation tondu twanakorwo giteini giki hino tugena conversation ya kuga atiriri to irumi hihi nake mutongoria turokere na ithu tucoki no gekora na miaka ni yathira mweshimiwa na haria hothe urathio no aingira wabici ro kuingira kiria ngoragwo ndina bata wake ni kumenya niki ndiraneo kia Ndaragwa no ni wagweta undu wa kuria atiriri andu aria macokire mbunge wengi na wamagweta maiganona na niweka wega no ngwire rucio ruoke wike homework tondu wi mwiki wa homework ukahani ukoragwo wikite homework nene urie ni ameku mari ku mbunge ya 10 70% gutiri ndauga turnover ikoragwo iri 70 mbunge ya 10 ri aria mari ku ri gutire kuma Mount Kenya ungeheria Meru ri ona wekira Meru ungeheria Meru na eherie Embu ri tariu ungiwa ithuĩ tukwaria uguo woe county iria 5 Nyeri Kirinyaga Kiambu Murang'a Nyandarua icio 5 na Murang'a urie ni amari guku mbunge ya 10 gutire andu igana Okioni na Mwathi na Kimunya
na Kimuya sorry twena Kimuya bunge ya 10 andũ igana 3 kuna Nyandarua twina bahati na Kirinyaga kiri Senate body nĩ uga me bunge National Assembly arĩa angĩ magĩrĩ governor na kũrĩa kũngĩ marĩ okuo matũra-inĩ no haikara gũcirwo harĩa rĩ ukona ukira andũ arĩa marĩ o ũtongoria-inĩ ona wa marũa ng'ongo-inĩ iria ingĩ ciothe bunge ya 10 kuma ng'onduko iria ingĩ rĩ no ũkũmona a Orengo nĩ andũ makoretwo magĩkũrio makũrĩte kũu agĩikara thĩ ũkĩmwĩra ũndũ rĩ awonete akarĩkia to nĩ akũrĩtio ona Badi no aikarangĩte na nĩ ukuona ona nĩ ukuona miri nĩ ukuona miri Ngwenyi mekuo mwena ũrĩa ũngĩ mekuo Kĩenyu rũgongo rũngĩ rĩu gũcenjia gũkũ tũcenjagia kaingĩ rĩ ona kuo nĩ kũratũritũhĩra to ko nĩ kũhunio tondũ tũtirenda Kioni agacire akaneneha turenda kũmũhunia wa gwĩciria atĩ no yo ĩkĩmenyi mũtũraga nĩ ũtũthĩnagia mũno kũrĩa gwitũ tondũ nao arĩa makoragwo ũtongoria-inĩ nĩ mathiaga kũnina mũndũ ng'ania ndagathiĩ na mbere nĩguo ehere ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũkwenda ũmenyererwo mũno rũgongo rwitũ tondũ nĩ tũraga gũkorwo na ndeto capacity ya kuona kũrĩa twaumire ta rĩu tũkĩaria ũhoro wa gatiba ĩno rĩ wahota kũigua andũ makiuga nĩ tũkũgarũra hatiaga gũkagarũra no ndũroria Kioni tondũ arĩ kuo nĩkĩ gĩatũmĩte na arĩa marĩ kuo wa morio kaigua andũ hau kũrĩ monete nĩ tuona thĩna reke nyambe ngũrũgamia ũguo mheshimiwa twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa Murang'a twarie na Victor Kĩnuthia kũrĩa mwena wa Murang'a nake tũmenyithie budget yao nawe hana atĩa nĩ marĩkũ mahiũ mũthuriti Victor Kĩnuthia kũrĩa mwena wa Murang'a mugaga atĩ no wĩra no nĩ kuga mugaga mũthuriti Victor thengio muno Nderitu wa ihũra na ũtoguo wauga gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a na tucemanĩtie na aikaria matũra matiganĩte gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a twĩ itũra rĩa Gĩtũngano ndagĩka ĩno na hihi no nyende hatarĩ kũrĩa marĩ gũtwaranĩrie nao ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha matwĩre hihi budget ya kaunti ya Murang'a nĩ maũndũ marĩkũ mangĩenda ĩkorwo ĩkĩrora mũno gũkũ matũra-inĩ na haha twĩna mũthuri tũriganĩtie wambia na marĩtwa maku no twĩre hihi nĩ budget ya kaunti ya Murang'a nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda mũno ĩrore ũhoro wa mo marĩtwa njĩtagwo Joseph Irũngũ nĩ kĩrĩa ingĩenda mambe marore mũno nĩ barabara cia gũkũ Gĩtũngano macoke matũrore ta youth mangĩaka makambuni ũguo by the way mayouth no mateithĩke mafactory koguo hihi mayuthi kũngĩakwo iganda gũkũ kaunti ya Murang'a yuthi no mone no tone wĩra aya na hihi twĩna mũtumia ũyũ haha wambie na rĩtwa rĩaku maitũ twĩre hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda budget ĩrĩa ya kaunti ya Murang'a kũhĩtũkĩra ĩrĩa ĩthondekagĩrwo kũrĩa bunge ya Murang'a ĩkorwo ĩkĩrora ingĩenda mwakĩre gĩtagwo Ruso wa Mbui na ingĩenda iting'e nĩ ciekĩrirwo no gũthitima gũtirĩ matũra-inĩ no gĩtirĩ ti mwega mũno nĩ ciongerekete mũno no twende tũteithio mũno hau thitima nĩcio gũkũ gũtarĩ gũtirĩ no iting'e nĩ ciekĩrirwo aya thengio maitũ kwĩrĩria twĩre hihi nĩ maũndũ marĩkũ nawe ũngĩenda makorwo makĩrorwo mũno gũkũ njĩtagwo Jane wa Irimũ Mũkuria na ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa Gĩtũngano sana mathibitarĩ maitũ nĩ tũkoretwo twĩna thĩna twarora ta thikũ nĩ tũraga ndawa na ĩrĩa rĩngĩ wona kuo ĩgakorwo ĩna goro mũno na tũtirĩ na ũhoti wa kũgũra ndawa icio koguo tũrĩ andũ ahinyĩrĩrĩku no twende tũrorerwo mwena ũcio wa thibitarĩ ndawa such thengio mũno Nderitu wa ihũra nĩ wakĩigua gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a maũndũ marĩa marauga mangĩenda marorwo wa mbere nĩ ũhoro wa ũrigitani mathibitarĩ-inĩ marauga no mende gũkorwo na ndawa cia kũigana angĩ nao nĩ marauga ciĩko cio gũkua ũgitĩri nĩ ciongererekete na ingĩnyihanyiha angĩkorwo matũra-inĩ mothe kaunti ya Murang'a no kũgĩe na ũtheri mũiganu hihi ũtheri ũcio ũngĩrehwo nĩ gwĩkĩrwo matawa na gwĩkĩrwo thitima na nĩ wakĩigua nao mbeũ njĩthĩ marauga gwakwo iganda gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩguo mbeũ njĩthĩ nao makorwo makĩgĩa na mawĩra ma kũigana macio no mamwe tu ma aikaria gũkũ Gĩtũngano gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ marĩa mangĩenda bunge ya kaunti ya Murang'a ĩkĩhĩtũkia kana ĩgĩthoma budget makorwo makĩarĩrĩria kana makĩrora maũndũ macio gũcokia kũu studio thengio mũno Victor Kĩnuthia kĩndũ kĩangenia nĩ t-shirt ĩyo ya Jubilee
kĩngenia mũno Kitu nĩ atumia. nĩangenia mũno no kĩmũgeithie mũno kuma kũrĩa itũra Makia Jubilee kũrĩa mwena wa kĩharo nĩ kuonania ũcio nĩ mũnjubilee tũkũmũgĩikĩria tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya.